O rĩngĩ thirikari nĩ yanĩrĩire gũtĩrio kwa mũthĩ wa kũhingũra thukuru nĩguo gwĩthema ũgwati o wothe ũngĩcũngĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na oho kũhe ihinda mĩhang'o ya gũthondeka mĩako ya mathukuru ĩrĩa ĩthũkangĩtio nĩ mbura nene. Akĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri, mũtongoria wa bũrũri William Ruto Augĩte thukuru cigũthiĩ na mbere kũhingwo kinyagia rĩrĩa thirikari ĩkaheana mwerekero ũngĩ. Mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu, sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, thukuru 1967 nĩ ithũkangĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, Ruto akĩũria ambunge kũhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF gũteithĩrĩria harĩ waki wa mĩako ya thukuru ici. I have also directed Treasury to provide resources to our NGCDF and members of parliament to prioritize the reconstruction of school infrastructure. Mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũkĩte o rĩrĩ nayo ministry ya gĩthomo ĩgũkoretwo yaruta ndũmĩrĩri ya kũhingũrwo kwa mathukuru kiumia gĩũkĩte, na ũũ nĩ thutha wa mũthĩ wa kũhingũra gũtĩrĩrio kiumia kĩmwe kuona thukuru ciatanyĩtwo kũhingũrwo tarĩki 29 mweri wa kana. Itua rĩrĩ rĩa gũthiĩ na mbere kũhinga mathukuru nĩ rĩiyũkĩtio nĩ aciari makiuga mararĩ na wagagu wa gũcokia ciana thukuru nĩ ũndũ wa mwaraho wa maĩ. Reke tũikarĩre o hau maheo time extend nginya rĩrĩa mbura ĩno ĩrĩtuĩka ya kũnyihanyiha nĩrĩo tũrĩmacokia. Muoyo wĩ bata, muoyo wĩ bata gũkĩra gĩthomo, tondũ hatirĩ bata wa mwana gũkua atĩ agĩetha gĩthomo. Nĩ kaba tũikare na ciana citũ, nĩ igũcoka icoke thukuru mahinda magĩrĩra. Hau thukũ ciongererwo, aciari no maheo nafasi ya kwĩbanga nĩgetha arĩa matarakinyĩtie school fees makinyie school fees nĩgetha mbeca cioneke. Ona kũhana oro ũguo, kũrĩ aciari matanaiganĩra na itua rĩrĩ, makĩendekithia thukuru kũhingũrwo kũrĩa gũtarĩ na ũgwati o wothe. Hakwa niĩ no njuge ciana icoke cia gũkũ, lakini gwĩ kũndũ kũraraha rĩu kũraihu na gũkũ gwitũ, kũndũ ciana itangĩhota gũcoka. Rĩu cia gũkũ gwitũ ithuĩ nĩ tũrona no ithiĩ tondũ kwĩna kũndũ, yani gũkũ gũtiraraha ta kũu. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya gĩthomo, arũgamĩrĩri a mathukuru nĩ morĩtio gũtigĩrĩra arutwo arĩa maracokereirie thukuru matirĩ ũgwati-inĩ o wothe, makĩũrio gwĩtĩkĩria kũinũka arutwo arĩa tu mĩciĩ yao ĩrĩ icigo-inĩ iria itarĩ ũgwati-inĩ wa mũiyũro. Mwerekera ũyũ oho ũkĩũria bodi cia mathukuru gũcemania na gũcokanĩrĩria riboti ya indo na mĩako ya mathukuru ĩrĩa ĩthũkangĩtio nĩ mbura. Bodi cia gĩthomo thĩinĩ wa kaunti nacio ikĩũrio gũcemania na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na gũcokanĩrĩria riboti ya ũrĩa mathukuru mahana na kũheana riboti nginyanĩru kũrĩ minista wa gĩthomo mbere ya tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nao maabitha a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti makĩũrio kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari gũcarĩria ũikaro andũ arĩa makoretwo magĩikara thukuru-inĩ thutha wa kũrutũrũrwo mĩciĩ-inĩ nĩ mbura nene. Thirikari yũke ĩtũteithĩrĩrie nginya kũ renovate irathi iria iragũithirio nĩ mbura gũkũ gwitũ. Ta gũkũ wodi ya Igwamĩtĩ ndĩna thukuru ĩtagwo Maina Primary, Thamba Primary, na ciana iria ithiaga thukuru iraumaga mũrĩmo ũrĩa igakĩra mũrĩmo ũyũ itingĩthiĩ thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ.